Nĩ ndenda kwa acknowledge mũndũ gwĩtwo Kogi investor ũkatu haha ũgeithie andũ aya. Mũndũ nĩ mũrata witũ, nĩ supporter witũ, nĩ investor na ithuĩ, na nĩ kũnda mũgeithie tondũ nĩ ikaraga kĩndaga kũmũtongoria ũkĩendaga ona rĩu no arenda. Aba ũgeithie andũ aya mũndũ wa Ngai. Mwathani agocwo. Bwana Yesu asifiwe. Geithia yoguo. Thank you so much Archbishop, Bishop wako Mwangi Zakayo, timu yothe ya tungatĩri na kĩgongona gĩothe gĩa Kamũtĩ-inĩ. Gũkũ nĩkuo kanitha wakwa thomaga gũkũ na ndĩ mũthuri wa Gideoni, no igoti rĩtirĩoka ndetĩkia nĩ rĩgũgĩũka na ingĩrĩkĩrĩre ũmũthĩ na ngakena mũno. In absence of Reverend in waiting, harĩa arĩ ndĩmũhe advance congratulation rĩrĩa gũkorwo akĩingĩra thĩinĩ wa ofici ĩyo ĩngĩ. Wa kerĩ, Archbishop nĩ tũraririe na mama kanisa na tũrauga nĩ tũgũbanga revision nĩgetha nengere rĩtwa rĩa senator tondũ rĩake rĩkoragwo kũrĩa rĩu nĩgetha ngorwo rĩu ndĩrĩ senator wa thĩinĩ. Na njuge niĩ ndĩraugire nĩ ngwandĩka kĩoneki gĩakwa na ndemwa nene na ndĩrakĩandĩka itegwĩtigĩra na ndĩrauga ona gĩkorwo ũtekwenda kũiguithania nakĩo we njithie ũnjĩre tu kũrwagĩra tondũ ti andũ othe makenagio nĩ kĩoneki kana tiguo. Na kwenda-inĩ kwa Ngai na tha ciake na kĩgongona kĩrĩa ndungataga na kura cianyu aingĩ 2027 nĩ niĩ ngakorwo ndĩ senator wa kaunti ya Kiambu na ndiragwagwo ngũthiĩ na mbere ndingĩtĩte ũguo na nĩ njugaga tondũ nĩ maroka makauga mĩrũgamo. Niĩ mũrũgamo wakwa wĩ clear kuma kĩambĩrĩria, ndĩra support President William Samoei Ruto na ngauga 2 term. Asante sana Archbishop. Okay. Nĩ wega nĩ mũrũgamo ũcio. Ngai nĩ mwega. Ona ni mũrũgamo wakwa no ũcio.